In any case, the contract has already been signed, as you know. So the issue of cancelling or not cancelling was not part of the discussion. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ mũikarĩri wa kamiti ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati gĩikaro-inĩ na arũgamĩrĩri a hũranĩri ya gĩturwa kĩa president gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Chebukati erĩte ngwataniro ya mũng'ethanĩro wendi wao wa gũkanjwo gwa kandarathi ya ucabithia wa maratathi ma gũikĩria kura na kabuni ya Ghurair nĩ mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩiguithanĩirio kĩwatho na ũguo akamoria matige gwetherera ciĩgwati cia kũrehe iremithia mbere ya githurano. Mĩario ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju. I think it's about time that we call the bluff. If they want to boycott the elections, let them boycott. Kenya will still continue. Kuringana na teti kuma mwahu wa Jubilee, arĩa rĩu maingĩrĩire ndũgamano ĩno, ngwataniro ya NASA ndihariirie kunyita itemi githurano-ini kinene na muoroto wao mũnene gũtianĩria githurano. Huu ni kuringana na minister wa utabũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩonjũrĩ. Sasa kumekucha. Na yeye Raila Odinga ndiye anajua hiyo maneno mingi ya kitendawili. Na tumkumbushe yeye kitendawili inasemwa usiku sio mchana. Ni wakati watoto wanaenda kulala. Sasa hii kitendawili ya IEBC wajue vile watatatua. Manake sisi tumejipanga. Campaign tumefanya. Wamechelewa kufanya campaign. IEBC sio ilikuwa iwafanyie campaign, wafanye kampeni zao. Mĩario ĩno no yamũkĩrĩtio nĩ gavana wa Narok Samuel Ole Tunai, ũrĩa ugĩte Raila nĩ mũremwo nĩ ndũgũ na ũguo kĩrĩa atigĩtie no ihĩngĩca cia gũtigĩrĩra gĩthurano gĩtinatabanio. Mimi nataka kuambia NASA ikiongozwa na huyo jamaa anaitwa Raila ya kwamba nchi kuna sheria na kuna katiba. Na kama alikuwa anataka yeye mwenyewe asimamia IEBC, basi ajiuzulu, aache kuwania kiti ya rais, aende kuwa mwenyekiti wa IEBC. Kuringana na Tunai, ona thengia ngwataniro ya mũng'ethanĩro kwendekithia kamiti ya ithurano ya hau kabere ĩteanĩrio na gũcoka kũnyita mbaru ĩrĩa ĩrĩ ho rungu rwa mũikarĩri wayo Wafula Chebukati, rĩu nĩ maiyũkĩtie mũtugo wa kwagarara watho ũndũ ũmwe na ũkoroku wa Atongoria ũrĩa Tunai augĩte a Kenya nĩ mataũkĩtwo nĩguo na matikũmahe kamweke mathararia mĩhang'o ya githurano. Kuringana na mũng'ethanĩro, kandarathi ya kabuni ya Ghurair gũcabithia maratathi ma githurano ibatie ikanjwo rĩo mũkũringana na kabuni ĩno ĩrĩ na rũrĩra na Atongoria marĩ gatũ thirikari-inĩ na ũguo makauga kuoya gũkorwo kũrĩ na njama ya gũtabania ithurano itarĩ na waraganu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.